Bamĩrĩ ya mũtigairĩ Cecilia Nyambura ũrĩa wahurũkire mũthenya wa kana kiumia kĩhĩtũku nĩmenereirie thibitarĩ wa Medical wa Gĩtengera makiuga mwendwa wao akuire na njĩra ĩna kĩriga agĩthaitĩrwo thibitarĩ-inĩ ũyũ. Tunataka kujua kwa nini, sababu ile mwili haijatayarishwa kama miili zingine. Tunataka kujua kwa nini sisi tutendewe vile. Sisi ni wanadamu na sisi ni Wakenya. Maugĩte atĩ mwendwa wao akuire nĩ ũndũ wa gũtiganĩrio na oho makiuga atĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ndũkoretwo ũkĩnyitanĩra nao harĩ ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mwendwa wao. So mpaka postmortem ikakataa kufanyika na ikakuwa ni uchungu sana juu mwili ya bibi yangu inaendelea kuoza hapo juu hajadungwa ile shindano ama chochote. Kwa hivyo tu ni vile tu tulimpeleka, amewekwa tu kwa fridge. Kũratuĩka atĩ mũtigairĩ akomire thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩguo athĩnjwo thutha wa kũgĩa na nguraro nini gathũng'wa-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ njĩtagwo Wanjirũ wa Ngatia.